O kahora mwihoko wa aigithia wao kana cokerio mbeca ciao ni sacco ya Ekeza ni uracokereria thutha wa guoya wa ihinda iraya wa kurira kwa muthitho wa aria maigithitie. No thutha wa thirikari kuingirira, andu ni mambiririe gucokerio mbeca ciao na riu gicunje kia 70% kuratuika ni kirihitwo. Ekeza yari na thirĩ wa 1 billion niguo members aria ma withdrawaga metagia. Gicunjĩ-inĩ kia mbere ni kwarihirwo mirioni 103 in cash na gwicokanĩrio mĩgũnda ciothe iria cia refundirwo hĩndĩ ĩyo ciokaga makĩria ma mirioni 500. Ũmũthĩ ni twacoka kuhota kuriha mirioni ingĩ 100. Ũguo nĩ ithiĩte cikũrũkĩte mũno ta gĩcunjĩ kia 70 kana 80 rĩu nĩ kĩrĩhe kia Ekeza members. Mwaka muthiru ruhonge rwa DCI ni rwerire a Kenya aria maigithite na sacco ino mandikithie ndumiriri ya mateta na ruhonge ruru thutha wa mbitika gwakiriria aigithia magitabania mururungano wa gutetia ungumania mbeca-ini ciao. Na mwaka-ini ucio aigithia makihithukira kanitha wa Calvary Chosen Center Thika uria wagiritanitwo na muikariri gitu wa Ekeza Kariuki Ngari makiuria kurihwo kiria kimakonie. Aria matigarite anini acia anini ni tukwenda kumerera turi still na properties iria twaheirwo ni Bishop Gakuyo nigetha mahote guthie marikiririe. Mundu no gutuma angituma ndumiriri ritwa riake namba yake ya kibande na savings ciake na twana ni mundu wa ma ni tukumuhurira thimu tumwire mugunda uria angioya kana ni mugunda uriku uraringana na mbeca ciake kuringana na maratathi maitu na system citu uria iguthi cionanitie. Akiaria thutha wa kurekereria kimanjika gicia ikuhi gia ciringi mirioni 100 kuri aigithia kugerera njira ya thimu na akaunti cia bengi. Murugamiriri wa ihinda sacco-ini ni uria wirigite kwamurwo ni thirikari kugerera ministry ya iganda na wonjoria Jimmy Kagoni augite thirikari ni ihotorete gutigirira gutire king'otoro na kimwe kia mundu gikurira thi mihang'o-ini ya guthingiriria kihoto igithiaga na mbere. Nduru twina mutaratara wa kwambiriria kuingiria andu thiini wa CRB ni undu wa mundu utarihite runi rwake. Please take advantage oya thiku 30 wambiririe kuriha runi rwaku. Kuma umuthi utare thiku 30 wambiririe kuriha runi rwaku. Amemba ta ngiri 4 muigana wa kiria maigithitie kirithi wa ciringi 20,000 macokerio mbeca ciao kugerera thimu na igana rimwe aria maigithitie makiria ma ciringi 50,000 kuringana na Kagoni maririhagwo na njira itiganite. Na no nyende ku request members a Ekeza Sacco aria mangikorwo me iguru ria 50,000 mundu toete broti oke tumuhe broti nigetha tuthii turikiriirie. Giki nikio kirari gicunji kiria kinene muno kia andu aria ingi muno aria savings ciao aria mahingiriire. More than 70% ni andu aria twariha muthenya wa umuthi. Hindini uriu sacco ino ni nyitete ngari 64 nduthi 20 na container indo cia thitima kuma kuri aigithia aria mangathitie kuriha maruni maria makombete na imwe cia indo ici irorete kuhurirwo ngengere kungania mbeca iria cikuriha aria matari mararikirio mathire mao. Kuratuika ruhonge rwa ugacero ni rwathuthuria andu 18 aria merikanite kuhuthira wara gwitia mbeca kuhuthira maratathi ma Google na edit ya memba a sacco ino giko kiria kiragucia thutha mutaratara wa kunina haranio. Girifotera Inoro TV Jitagwo Julius Karithi wa Munene.